Obitha wa borithi urutaga wira o kaunti-inĩ ya Nakuru niwe uhurire riboti ya kuga ni onire mwiri wa mũruna we ngari-inĩ yake, riboti ĩrĩa yandĩkithirio kũrĩ thaa 2:30 cia kĩroko. Mũthigari ũrĩa ũkuĩte auma gĩtĩ-inĩ kĩa ndereba gũgĩtuĩka kũrĩ na thakame kũnyũrũrũkaga kuma maniũrũ make. He is a police constable working under the anti-crime office, Central Police Station, by the name John Ogweno. He's around 28 years of age. He's been working with us and is a committed officer, very competent in terms of crime busting. Kurecireria ati obitha ucio akuite ni undu wa kura muno thutha wake kurathwo mwena wa urio wa kiongo amukure na matigari ma rithathi monekete haria ngari na mwiri ciuma. What we have seen, there is blood oozing from the ears, from the nose, so we suspect he was hit on the head, but we are yet to identify whether it's a blunt object or a bullet, so it's yet to be unearthed. Hindi oro iyo borithi aria mambikite uthuthuria ni monire ihiga na ciuma iria ciĩtĩkĩtio ihũthĩkĩte kũraga gĩcicio kĩa ngari yake, riu borithi makiuga ni ikuhũthĩka uthuthuria-inĩ wa ngero iyo. Right now we are trying to investigate and come to the root of the cause of the death, because we cannot say it's a suicide, but what we suspect, someone has done it. Mushinga muthemba wa seska pistol uria mutigaire arahetwo wa wira nduramenyeka kuria uri, no bitha a utuiria ruhonge rwa Nakuru ya irathiro marauga mari mihango-ini ya gucanania na itharaita riu. If he had company, we shall come to know from them if there was any connection with the people he was with. We are yet to discover who and who they were together yesterday. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.